Ũngĩnengera atĩa mũromani, ũmũnengere mũroma, ũmũnengere rũhĩa kũgũtha rũrũ rũngĩ? Maũndũ macio arahunjia nĩ eke atĩ ĩĩ, nĩ athiĩ Koguo akahunjia. Aya nĩ mamũmenete tayari. Of course. They hated him. And that's the reason why they crucified him. And when he rose, na ũmenye ona mamubeka kĩrĩa-inĩ rĩ, ũgĩthoma, I think, the Gospel According to John, mamũtwara mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ maigire thigari. Nĩwanyita? Atĩ nĩgetha ndakae gũtuĩka atĩ nĩ akuma. Ĩĩ. Ngwĩciria ciarora rĩ, ikĩigĩrĩra kidogo, nake Kristo agĩka atĩa? Akĩriũka. Akĩriũka. Akĩeheria ihiga. Magĩteng'era magĩthiĩ makĩra anene atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku. Nao anene acio makĩruta kĩgĩna. Ĩĩ, makĩhe andũ hau. Nĩ kũiywo arairwo nĩ arũmĩrĩri ake, thiĩi muge ũguo mũkiuga. Ĩĩ, andĩki a mohoro moka. Scribes, andĩki a mohoro mere indo, andĩki a mohoro nĩ marĩaga indo mũno. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Osalim Junior no ina rũrũ wa DK. Karanja. Ehe. DK wa Maria. Wa Maria. Wa Maria, yes. DK wa Maria. Wa karuenda. No akĩigua ona akiuga ũguo nĩ acoka akaigua ona nĩonete rendi igĩrĩ. Na agĩtanĩra kĩrĩa mathirwo pass hau ũguo, mdogo mdogo. Etagwo ng'ang'a wao, mwena mwanĩrĩire rĩmwe na nuthu, ng'ang'a sijui wao. Ngĩmũikĩria mathirũ pass. Mathuro pass matheni. It used to happen. Yes. Yeah. Thoni nyamũ ĩno nĩ yagĩrire. Athũke nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ta athũka ũguo auga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mahinda maya kana maũndũ mathiaga gũtirĩ ũndũ atĩ tũngiuga atĩ ũngiuga atĩ nĩ mũnene ũtarĩ wekĩka thĩ ĩno. Aca. There is a lot that has happened. Ah, na nĩkĩo ona ibuku ona kĩrĩkanĩro-inĩ kĩ maũndũ maingĩ mũno gĩtũkanĩtie. Nĩwanyita? Yes. Gĩtũkanĩtie tondũ mekĩkaga ona hĩndĩ ĩyo, they used to happen. Ndakwĩria ngĩkwĩra haha mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra ndionaga ta he ũndũ ũgekĩka thĩ ĩno atĩ igũrũ rĩrane atĩrĩrĩ, Rĩrũrũngane. Rĩrũrũngane. Rĩrane atĩ nĩ ma discover waganu ũngĩ mwerũ. Ĩĩ, ũguo I truly doubt. Tondũ nyonaga andũ ta mekĩte maũndũ maingĩ mũno me thĩ ĩno na waganu mũingĩ mũno wĩ wĩkĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ah, na tarĩu ona maũndũ mangĩ, tarĩu ona ihinda rĩa Kristo we mwene rĩ, Kristo had a lot of enemies. Yes, na nĩkĩo wonaga nyamũ yake yathire mĩaka 3. Ĩtagwo ministry yake. They said that ahunjirie just 3 years. At the guy died at 33, that is the prime. Yeah. No anyita. Na akĩambwo na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ thũ itũraga cirĩ o kuo kuma o tene. Nĩ ndũkuona? Ona ta rĩu, ona thaa ici kũrĩ andũ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na makaiguaga mathĩna mao tarĩ the enemies. Na mahinda ma Kristo, by the way rĩ, nĩ harĩ na ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na ngurubu iria cietagwo the political groupings. Ona cia hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na the Pharisees. Pharisees rĩ, marĩ andũ a kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo maathani na kũrũmĩrĩra ũkanitha ũcio, ũndũire ũcio, na nĩkĩo iguaga makĩũria Kristo ciũria, makamũria atĩrĩrĩ, ng'unda ya mũndũ ĩngĩgwa rũĩ candĩ rĩ, Abataire kũmĩtiga karuta mande. Nĩ abataire makamwĩra Musa aigĩte nyamũ yaguo gũtiganwo nayo. Wajita, those were the Pharisees. Afarisayo. They were the same who got very angry atĩ tondũ na Kristo nĩ ahonia mũndũ mũthenya wa thabatũ. Ĩĩ. Makarehe mbara nene mũno. Mũno mũno mũno. Na no kwarĩ gĩkundi kĩngĩ na gĩkĩ rĩu. Pharisees, by the way, marĩ o gũkũ horoi poroi-inĩ mahinda-inĩ rĩu macio ma Kristo. Na marĩ andũ arĩa tũngiuga mandiraga na mahacũra here and there. No nĩ gwakĩrĩ rĩu na gakurubu kangĩ rĩu ga itonga na middle class meĩtaga the Sadducees. No anyita? The Sadducees rĩu acio nao rĩ, nĩo rĩu andũ arĩa makoragwo nginya makanitha-inĩ, makĩrehe nginya tũmawatho here and there. Tondũ na hĩndĩ ĩyo, by the way, mũgũthano ũyũ ũrĩ okuo no wagũthanagwo. Na nĩkĩo waiguaga Kristo akiuga nĩ gũgoka anabii a maheni. Tondũ marĩ o kũu kanitha-inĩ onao. Ona hingo ĩyo. Ona hingo ĩyo nĩo meraga andũ mendie mũgũnda ũrehe mbeca icio ngĩ Kanitha-inĩ. Na ũcoke ũke na tĩri. Ona mahinda macio it used to happen. Yes. Na nĩ gwakĩra rĩngĩ rĩu the Roman Empire, andũ nĩ marĩkĩtie gũgĩ capture the Jews by then. Ndiĩ ndĩrakwa history ĩno nĩkĩo na ndiĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩrathiĩ. Ehe. No nĩ ndĩrenda ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maingĩ wonaga rĩ, ti atĩ atĩ nĩ maũndũ mageni. Hatirĩ ũndũ mũgeni thĩ Gũtirĩ ĩno. ũndũ mũgeni. Ĩĩ. Nĩwona rĩu gĩtiribũ kĩu gĩa Kristo Ehe. nĩ kwarĩ nginya na arĩa twetaga the zealots. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na acio ngwĩciria nĩ arĩa makoragwo mathiaga mefomete na makefomu ngurubu ya kũrũa na the Romans. Ehe. Then, nĩwanyita? Ĩĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kwamba Kristo rĩ, Ĩĩ. andũ aya ngurubu icio ũigua ndakũgwetera rĩ, Ehe. itiakoragwo ciĩ hamwe. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kũrũa na common enemy yetagwo Kristo rĩ, Ehe. Atwarwo nĩ the Sadducees tondũ nĩo mamũtwarĩire the Romans. Yes. Romans mamwethera mahĩtia makĩmwagĩra. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Akĩoywo nĩ andũ metagwo the Pharisees. Ĩĩ. Pharisees makĩmũtwara kwĩ mũndũ wetagwo Pontius Pilate. Yes. Mamũtwara kwĩ Pontius Pilate rĩ, magĩcoka makĩ-incite andũ Ĩĩ. the horoi poroi. Yes. Nĩ ndiakwĩra Pharisees mandiraga na Sadducees ona nĩ matiganĩte na ũhoro ũcio. Ĩĩ. No Pharisees makiuga nĩ ithuĩ twĩna kĩ? We have the numbers. Yes. Yes. Ĩĩ. Na ndakwĩra acio mandiraga rĩu Pharisees nĩo mandiraga na the hustlers. Ĩĩ. Then Yes. makĩgĩra the hustlers. Ĩĩ. Na ũkaririkana ũririkane nginya Kristo akĩambwo mũthuri ũyũ rĩ. Ehe. Nĩ moririo makĩũria atĩrĩ, nĩ mũkwenda tũmuohorere mũndũ ũyũ wĩtagwo Baronaba? Ĩĩ. Ĩĩ. Tuohe Kristo. Ĩĩ, ĩĩ. Mũkwenda ũ? Makiuga ohorai Barnaba. Na nĩyo nĩ mentality ya hustler ona ũmũthĩ ũyũ. Ũmwe witũ, ũrĩa witũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ budget. Tarara witũ. Tũnengere. Ĩ, ũcio nĩwe tũhotaga kũreason nake. Ũcio nĩwe tũĩ. Ũcio ũngĩ twĩragĩrwo tũtikwenda nĩ ambwo. Maya kamũndũ kamwe njiguaga thinema ĩyo, nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Njiguaga thinema ũngĩ na Gĩkũyũ. Ĩni. Ũgana kũ, nĩ ambwo. Thenema-inĩ ya Gĩkũyũ. No ũkona nĩ ma nĩ kaiga na nĩ kamũthũngũ. Ũkona nĩ kaiga nĩ ambwo. Ĩ, ĩ. Some of these things. Yes. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, kwendio kwa Jesu rĩ, endirio nĩ Judas. Ĩ. Na Judas rĩ, he was a zealot. Yes. No anyita. Ĩ. Arĩ wa ngurubu ĩrĩa yatũraga irĩma-inĩ. Ehe. Ĩkaga atĩ ĩhandĩte nĩgetha ĩrũe na the Roman Empire. Yes. No anyita. Ĩ. Koguo ngurubu icio ithatũ rĩ, they came together. They came together. Mokire hamwe nĩgetha matigĩrĩre nĩ meka atĩa? Nĩ mwamba Kristo. Nĩ mamba Kristo. Ĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩa Kristo gĩakinyire rĩ, Ĩ. mĩtĩ yothe nĩ yekire atĩa? Nĩ yatenderire. Nĩ yatenderire tondũ rĩu nĩ kwarĩ na ũnyitanĩri warĩ mũnene mũno wa enemies. Makĩenda kwambithia Kristo. Ĩ. Wanyita? Yes. Na nĩ harĩ na andũ aingĩ mũno mamumire thutha kũmĩkicua. Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Ti atĩ ahota gũthiĩ na hau mbere acoke arekererio. Ona mona tarorwo nĩ hinya nĩ manyitire kamũndũ getagwo mũndũ wetagwo Simon Mũkurene. Ĩ. Makĩmwĩra Ke bara-inĩ gatwaranĩte nao. Aumĩte mũgũnda. Ĩ. Ũcio nĩ macemania nake aumĩte mũgũnda. Ndũngĩkuithia mũndũ wanyu. Ĩ, thinema-inĩ koragio. Wĩtagwo atĩa? Simon Eri. Mũkurene, Eri. mũnene. Aumĩte mũgũnda. Akĩigua ũĩ ũĩ, na nĩkĩo ngwĩra ndiumĩraga. Akĩigua ũĩ ũĩ. Akĩnyitwo akĩrwo kamũteithie. Kamũkuithie. Ĩ. Ĩ. Arĩa marĩ ho na mbere yarĩ nene rĩ. Ĩ. Ndĩ no mahacũra marĩ hau. Yes. Nĩwanyita? Ĩ. Na nĩo mamumĩte kĩ? Mamumĩte thutha. Ĩ. Mathiĩte tu o gũkonifam. Atĩ nĩ ambwo. Atĩ Ti nĩ eka itherũ. atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo, na ti Ĩ. itherũ nĩ eka atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa hakinyire Kristo, akiuga Eloi, Eloi, Eloi. Ĩ. Lama sabakitani. Ĩ. No nĩ ambĩte akauga nĩ araigua mũnyotu. Ĩ. Nĩwanyita? Yes. Hacũra ũmwe rĩ. Rĩakuĩte ka whisky. Akiuga mũndũ ndĩrona tarĩ mũndũ wa ground itũ ũyũ. Ndakare kwathiĩ mũnyotu. Arĩ na kanuthu. Akĩruta thiki. Ĩkĩhakwo gĩtambaya-inĩ. Ekĩrirwo gĩsponge-inĩ. Ĩ. Gĩgĩthecererwo mũtĩ. Rĩtwa rĩake rĩ kũrĩa igũrũ mũtĩ-inĩ, mũtharaba-inĩ. Nginya mũini akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo. Igũrũ nĩ kwambwo wambĩtwo. Ĩ, andũ acio manyitanĩte othe, the Pharisees, the Sadducees, Ĩ. the Zealots, Yes. othe mokĩte hamwe. Ĩ. Gũtigĩrĩra nĩ eka atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa, Kristo atuĩkanire rĩ, Ehe. kwagĩa nduma rĩ, Ĩ. o enyewe makĩambia kwĩrana atĩrĩ mahacũra macio. Ehe. Kama mũndũ ũcio wona atĩa we? Arĩkĩtie kwambwo. Gũkua. Anga nĩ mauma mwana wa Nĩwona- Ngai. Nĩwona kenda gũkĩgĩa nduma we nĩ ũrĩ wona ũguo. Anga nĩ ma nĩ mwana wa Ngai. Mũndũ ũcio by the way tiga no kũrĩa arekagĩra maũndũ make na gũkũ ũguo mabichoni, mũndũ ũcio nĩ tũngĩra identifyĩte nake. Yes. Rĩu nĩwona twarekereria mũragani ũrĩa wĩtagwo Barnabas, rĩu twambithia mũndũ ũratũma kũgĩe na nduma. Na ndĩraigua na harĩa by the way ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki. Aroka na riboti kuga atĩ atĩ gĩtambaya kĩa hekarũ atĩ nĩ kĩagũtha maita merĩ. Nĩ gĩatũkana. Ona nĩ twagua tũthiĩ hau nĩ ũndũ wa witnessing. Tũikũrũke kama. Makorania atĩrĩ ĩna ĩkĩrĩa ĩkanyamũ karĩa tũgũtigĩtie. Ah, mamwĩkĩrĩire gothe. Mekĩrire thimũ njine na ngũmeraga na nĩ gũkĩmahe ngũmahete karĩ ndagĩkũhe ndagĩkũhe yothe. Mamwĩkĩrĩire gothe. Arĩ na kĩnuthu. Andũ makũmera reke ngwĩre makũheaga thiki. Na ũngĩ arakomera tondũ arĩa angĩ nĩ makũmenete no ti ũndũ ũmwĩkĩte. Manyitanaga othe. Ĩĩ ti ũndũ ũmwĩkĩte we. Ĩĩ angĩũrio nĩkĩ ũmwĩkĩte ndarĩ ndoĩ. True. Yes. True ndoĩ. Ndoĩ no tondũ atĩ niĩ ndĩraiguire andũ makĩmũmena na nĩndĩraigua na nĩ ngũmũmena. Ta rĩu acio maigaga nĩ ambwo nĩ ambwo nĩ ambwo rĩ. Amwe ũngĩ amoririe nĩkĩ ekĩte na ũngĩkiuga mũndũ akiuga atĩrĩ niĩ ona nĩndĩramaka na nĩndĩrarigwo nĩkĩ mamwĩkĩte na mũndũ ũcio angĩrwo ũrariũkirie kairĩtu ka Njeru na nĩ ka hau haitũ. Yes. Ũkamũria na ũrakiuga nĩ ambwo nĩkĩ nĩguo marauga ona niĩ ndakora makiuga ũguo ndakora rĩu rĩ, makiuga niĩ nani ndĩ ũ. Ndũĩ ndituĩrĩtie menya nĩkĩ no rĩu wega nĩ kwamba kuga mbũ. Ona angĩ maugaga nĩ ambwo matoĩ nginya nũ. Nĩ tondũ nĩ makora mũgambo ũrauga nĩ ambwo. Eri. Yeah. Yes. Nĩ mentality na psychology ĩkoragwo ĩho. Atĩ your enemies can come together. Yes. And they are going to incite everyone. Yes. Against you. Against you. Against you. Na augi a maũndũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Kristo ndarĩ na hinya wa kũgirĩrĩria maũndũ macio mekĩke. Ĩĩ, tondũ ona nĩ erĩte ithe. Angĩkorwo Kwĩ no wende kana wĩtĩkĩre. Ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ. Nĩ kwandĩkĩtwo. Akaithe aguũria mabuku rĩ. Warĩ kũra. Ona hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Barabara ya Mau Mau no nginya ĩrĩke. Nake no marũa highway. No nginya ĩrĩke. No, he was crucified by his enemies. Yes. No, he was not crucified by his friends. No. No. Nĩ arĩa maiguaga Kristo. You know, message ya Kristo rĩ, it was ndĩatonyanaga na andũ aya. Aca. Ndĩatonyanaga na the Pharisees tondũ Pharisees they believed so much in the canon law ya mũndũ wetagwo Musa. Maandĩko macio marĩ ma Musa. The Torah. Wanyita. The Sadducees nao rĩ, Kristo nĩ ambĩrĩria gũka rĩu kuonania rĩu ta the kanitha na maũndũ marĩa marekwo kanitha-inĩ rĩ, ta hatarĩ mo hekarũ-inĩ, ta hatarĩ mo. Aya metagwo the Zealots marĩ irĩma-inĩ makĩrũa rĩ, nao makiraga makaigua atĩ akiuga atĩ wagũthwo rũhĩ ũkaneana rũũ rũngĩ. Akauga, oh. Akira makoria mũndũ ũcio nĩ arĩ mũtumia. Makerwo ndarĩ. Nĩambe athiĩ aikanie. Ũcio ndakĩũĩ thayũ. Ũngĩnengera atĩa mũromani ũmũnengere mũroma ũmũnengere rũhĩa kũgũtha rũũ rũngĩ. Maũndũ macio arahunjia nĩ eke atĩ. Ĩĩ, nĩ athiĩ akahunjia. Koguo aya nĩ mamũmenete tayari. Of course. Yes. They hated him. And that's the reason why they crucified him. Yes. And when he rose. Yes. Na ũmenye ona mamubeka kĩrĩa-inĩ rĩ. Ũgĩthoma I think the gospel according to John. Mamũtwara mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ maigire thigari. Nĩwanyita? Atĩ nĩgetha ndakae gũtuĩka atĩ nĩ akuma. Ngwĩciria ciarora rĩ, ikĩigĩrĩra kidogo, nake Kristo agĩka atĩa? Akĩriũka. Akĩriũka. Akĩeheria ihiga. Magĩteng'era magĩthiĩ makĩra anene atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku. Nao anene acio makĩruta kĩgĩna. Makĩhe andũ hau. Mũya nĩ kũiywo arairwo nĩ arũmĩrĩri ake thiĩ muge ũguo mũkiuga. Andĩki a mohoro. Andĩki Moka. Scribes. Andĩki a mohoro mere indo, andĩki a mohoro nĩ marĩaga indo mũno. So it is, there is nothing new in this. No, there isn't new. I can read it is in biblical. The scribes nĩo maheirwo kanyamũ. Aya maheirwo kanyamũ mathiĩ mamenye ũrĩa magwĩka na andĩki a mohoro. Mauge, nĩ mathiĩ mauge atĩ andĩki a mohoro nao mandĩke maige, arũmĩrĩri ake nĩo maraire mwĩrĩ wake. There is nothing new. Rĩngĩ kũruta kanyamũ cambio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũgetha mburogo ũmwe. Ĩĩ, no menye nĩ kwĩruta hau. Yes. Nĩ ũrĩa agũcambĩtie. Ĩĩ. Na araria maũndũ mahana ma. Nĩ Ĩĩ. tondũ ũngĩkĩrwo nĩ marũmĩrĩri ake nĩo maraire mwĩrĩ wake na ndũrarĩ ho rĩ. Ĩĩ, ndũngĩkararia. Na ndũrĩ waigua mũndũ ũngĩ ũriũkĩte Na rĩ. arĩa mauga nĩ andĩki a mohoro. Na andĩki a mohoro nĩ mauga mũndũ nĩ arũmĩrĩri ake maramũrutire. Marakuire mwĩrĩ. Yes. Ĩĩ, ti kũriũka. Ti kũriũka. Ĩĩ. Until in fact ona andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie na Kristo nginya akĩrĩa. Nona akĩrĩa. Metagwo kĩ? The disciples yake. Ah, the 12, 11. Marĩkĩtie nake tene. Arĩkia gũthikwo. Marĩkia gũkua na etwarwo mbĩrĩra-inĩ. Na ihiga rĩacokanio. Aya ona mathire kũ mathire handũ makĩhingĩra. Atumia nĩo mathire gwĩka atĩ atumia nĩo mathiĩte. Atumia arĩa marĩ arũmĩrĩri. Nĩo mathire magĩkora ihiga nĩ rĩeheru. Ĩ nĩ atumia. Aya mathiĩ na ũrĩa rĩ. Na John. Marĩ atĩ nĩ strategy. Mehingĩrĩte handũ nyũmba. Mamenye no magũtua Jesu. Mehingĩrĩte handũ nyũmba meranaga, Ũhoro ũhoro mũndũ atwĩrĩte tũkagetha maita igana rĩ. Andũ au mariko ndirahona niĩ. Arũme makuaga ngoro na ihenya na macenjagia rĩa kamũtĩ. No reke ngwĩre, ũ mũndũ wa gũkũ thĩ mũthuri, werĩrwo ũrĩa wakwĩrĩra Kristo, ũrĩa mũrathiire mũrũmĩrĩire. No thikĩrĩrie. Nĩgetha ũmenye andũ acio marĩ na maũndũ maingĩ rĩ. Ona maumĩrĩra rĩrĩa maumĩrĩire rĩ. Ũmwe wetagwo Toma nĩ akirire akĩmwĩra, erwo na Kristo nĩ aramwĩra nĩ niĩ ũyũ. Akamwĩra, aya ndingĩtĩkia niĩ. Yes. Ndingĩtĩkia. Ũngĩkorwo atĩa nĩwe. Na nĩ wathikirwo. Wakuire na ũgĩthikwo. Ũngĩtuĩka atĩa nĩwe. Kristo akĩmwĩra rehe ciara cia moko. Yes. Haha ikĩra haha. Ũyũ nĩ mũcumarĩ. Na ũyũ nĩ ũngĩ. Hutia haha mbaru nĩ harĩa itimũ rĩagerete. Wanyita? Hau nĩho amwĩrire na ũmenye matũraga nake. Yes. Arũme. Arathaka na arũme. Mũndũrũme ona no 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 mũratũra mũtũrĩte nake. Erwo nĩ wona ũkiuma kwa Muthoni. Na nĩ niĩ nderwo njerwo mũkaca nĩ onekire akiuma kwa Muthoni. Na tũtũrĩte nake ũcio ndingĩmũkanĩra niĩ. Ũcio ndingĩmũkanĩra niĩ. Nake ũrĩa ũngĩ ũkũigua arĩ hau akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũrata wake, ũrĩa wakuhĩ wauga ũguo rĩ. Wauga ũguo. Ithuĩ tũrĩa. Ithuĩ tũkĩrĩa. Ũgetha kũrũria TV. Gũkĩkaranja MC. Gũkĩkaranja MC mwĩbange, ebange na ndeto ĩyo. Asante. Yes. Amwĩraga, hiyo speed hapana. Na nĩ mĩtaco Mos, mos. nĩ gũkinyũkia haha na harĩa. And Without a pattern. I'm telling you, nĩrĩa twetaga long jump. Yes. Ĩyo nĩyo mĩtaco. Ĩni. Na wagĩthio nĩ Kanyeki? Ndagĩthĩka the printer. The printer. Yes. Na wagĩthio nĩ Gacũrũ wa A Plus Motors. Ata amekusalamia. Na ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Swanley Motors. Yes. Yes. Anasema umjenge kitu, anasikia unapeana mapesa pesa huku. Andika murano agithira haria. 496. Athiri undu ungi. Yes. Nake atuike riri. Wa kugunĩka ta Andũ Tarĩ arĩa angĩ. angĩ. Ni tarĩ angĩ. Of course, yeah. Na no arakendia kĩndũ gĩtagwo marori na matinga. Harĩa ũrorete na Delview. Harĩa kũingĩrĩro rĩa Kandara. Rĩa Kandara. Asante sana. Na ndiũĩ we nĩkĩ ũroraga hĩndĩ ĩrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ thabarĩ. Ĩ tuge atĩ rĩngĩ nĩ mũrakenda kumagara na nyina wa Ngarĩ. Na harĩa mũrathiĩ mũtireka atĩa? Mũtiracoka. Mũtirahũndũka. Yes. Yes. Na nĩ kũrĩ andũ by the way mathiaga ũguo Friday. Magakinya rĩu tuge ta rĩu mũgũthiaga kũndũ ta kũ. Nĩ ha mũthiaga na mũticoke? Mostly na Naikuru. Naikuru. Yes. Wathiĩ wakiuga hatirĩ bata wĩke atĩa? Gũcoka ũtukũ. Ũtinde ũkĩhũndũka. No wĩ mũndũ ũremenya rĩ, na mũndũ, tuge mũndũ wĩiguĩte rĩ. No ume haha ũhũre thabarĩ ũthiĩ Naikuru, wakinya Naikuru, ũcoke ũingĩre Google-inĩ gũtaipu atĩ best hotels in Naikuru. Aca. Atĩ Google. Naikuru. Ĩ wagĩthiĩ marũraya. Ndũĩ. Kwĩ maũndũ mũndũ ebangaga tene. Ĩ tondũ ona Atĩ nginyĩte Naikuru nĩrĩo ũrathiĩ kwandĩka. Ti Tiga ũguo mũrorũra nake. Mũgĩethaga mũkawa Rĩu kũrĩa mũngĩkoma. Mũgĩethaga harĩa mũngĩka atĩa? Mũngĩigĩrĩra. Mũngĩigĩrĩra. Gũtangĩkorwo atĩ nĩ muma na thabarĩ ya gũcoka na koguo nduma na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa na kaingĩ na kaingĩ ndakwĩra mũndũ wĩiguĩte andũ aingĩ makoragwo matuĩkanĩtie kũndũ kũu guothe. Yes. Koguo nĩ akoragwo amenyete ingĩthiĩ Mĩrũ, Nĩ njũĩ he mũkawa wĩtagwo na ingĩthiĩ Embu, najua nitalala wapi. Ingĩthiĩ Gĩthumo, Nĩ njũĩ ona ranji ngũrĩa ndathiĩ kũ. Mombatha. Yes. Akoragwo amenyete unajua mambo. Nĩ tiguo? No rĩu ti ũtuĩke atĩ atĩ nĩ thaa 2 cia ũtukũ kana thaa 4 cia ũtukũ. Mwĩna mũtumia haha. Nĩguo tũrorũra na nyina wa mbũrũ tũkĩroraga igũrũ. Na hii inakaa hoteli, hii inakaa si Atĩ bali ĩno kubwa. ĩno ĩno ĩhana ũyũ hana mũkawa ũyũ. Ũgacoka waingĩra ũgakora atĩ wandĩkĩtwo ACK Guest House. Yes. Ambe ũrute ĩtagwo marriage certificate. Rwa kanitha. Nĩgetha ũadmitwo kũu. Ndingĩkoma kũu niĩ. Ona twĩra nyina wa mbũrũ. Niĩ ndingĩhe kanitha mbeca cia toro. Methe mbeca na wĩra ũngĩ. Ti waganu. Atĩrĩ, kaĩ wĩna mũtumia waku akĩrĩ waganu kana- Aya, andũ aingĩ arĩa makomaga nyũmba icio. Kama matathondekeire andũ mũndũ na mũtumia wake Ũngĩkaigua mũndũ ena tũnyũmba aiguaga atĩ ndĩna tũnyũmba twa toro ndakoragwo akĩira mũndũ na mũka. Ona kanitha ti ngĩgu. No korwo nĩ kĩgu nĩkĩakaga rũnjigi. Nĩkĩaka. Tondũ Ĩkĩakaga tondũ nĩ apartments. business. Kana nĩ kũheaga matingĩrĩhagia nĩ kũheana mangĩkĩheanaga. We ta imagine. Ũtuĩkĩte atĩ harĩa ũrathiĩ gũkoma rĩ. Yes. Nĩwona wega handĩkĩtwo PCA. Yes. Handĩkĩtwo wega mũno. Yes. PCA guest house. Guest house. Nĩ nyandĩke nĩ yakani. Na ũgacoka ririkana atĩrĩ, nĩwaigĩte na ngoro yaku. Ndũgakoma kũndũ ta kũrĩkũ? Ta kũu. Ta kũu. Ĩ kwĩ andũ matangĩenda by the way kũringana na wĩtĩkio wao moigaga atĩrĩrĩ, kanitha ndĩrĩ na business cia gwaka nyũmba cia toro. Tondũ rĩu gũtuĩkaga atĩ na hakinyire handũ rĩu matiĩtagia mũthuri. Kĩrĩa nyamũ icio cia kĩrenda. They stopped. Who is traveling with birth certificate and the marriage certificate? Who is traveling with them? Aigua ndaiguĩte nĩ mũgũkũ nĩ metagia rĩu. Niĩ ona ingĩmĩona ndirĩ ndehũgũrĩra. Atĩrĩrĩ, Ndehũgũkĩra. ndũigua atĩ ta matharirie. Aca ndirĩ. Ĩno ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, maga andũ nĩ matharirie. Na ti kũheana maheanaga nĩ kwendia. They are in business. Macoka ona gũthikĩrĩria mĩrango-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu. Kũu? Nĩ mekũhĩtũkĩra hau. Kĩrĩ kanitha. It needs to know things. Mwaka wa agoka karima-inĩ ka roko, ka cabi. Gũthikĩrĩria, akaiga, akera mwathani tuohere. Aya kũringana na ũguo ndona rĩ, hatirĩ mũthuri na mũtumia. Nĩ kũbĩki mabĩkire. Nĩ kũbĩki mabĩkire. Ũthire wetana nyina mbũgua kũu. Nyina mbũgua hihi hena kĩndũ kĩngĩonania ndũ kĩbandĩ nĩ wakĩraire gũcenjia. Ndũthiĩ na gũkũ ũguo. Rĩu ũcoke wĩkore kũu nginya gĩtaratari kĩo kĩenye kĩandĩkĩtwo ACK Guest House. Yes, Gĩtari. nĩ gĩtinie na gũkũ thutha. Na gĩkandĩkwo. Ũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ wendaga ũgakorwo wĩna handũ you know, Ũĩ. ũĩ. Yes. Especially nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa your wife. Yes. Nĩwanyita? Mĩkora ĩno ĩngĩ no mũthiĩ mũkorũre kũu mwethe. Tondũ nĩ ũkoragwo na kaingĩ kũrĩa mũranyua kwĩna kũndũ kwĩ kũu nĩ kwandĩke wega. Accommodation Accommodation available. available. Hot water. Ona mwendaga ta kũu nĩgetha rwĩmbo rĩ, Yes. rũga compliment maũndũ marĩa mangĩ mothe muoya rumu mũngĩka. Tondũ ona andũ aingĩ nyonaga mambata na indo. Manyitĩte. No kwĩgata kidogo. Kona, kahũra kona. Atĩ rumu njĩra ya gũthiĩ kĩoro noyo njĩra ya rumu. Ũguo gũthiĩ ta ũrathiĩ kĩoro ũgathiĩ ũtuĩke. Athiĩ ũtuĩkanĩtie. No, even the crowd, the drinking crowd, just think that in the washroom. No, ndũngĩthiĩ rĩu atĩ ũtuĩke atĩ we mwena nyina wa Wangarĩ, atĩ wamũtwara rĩu kũndũ ta kũu, Yes. mũgũthiaga Mĩrũ. Na nĩ ũramenya atĩ ndũracoka. No nginya ũmwethere handũ cool. Yes. For the reason that she's your wife. Yes, onake ndakone ningĩ wĩka ũ mũno. Atĩ gũtirĩ atĩ mwĩnake o ũrĩa angĩthire arĩ wiki ambĩrĩrie kũria mũndũ egũkũ angĩkoma kũrĩ. Yes. Atĩ hingo wakinya Mĩrũ ũrahũrĩra arata aku a kũrĩa Mĩrũ. Kũmoragia nĩ hahega. Haha nĩ ha mũndũ angĩkoma gũkũ Nĩ Mĩrũ. hendaga ũkeharĩria tene tondũ nĩ ũramenyete nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũrathiĩ kũrara. Nĩ ũrathiĩ kũrara. Yes. Kana ũgagĩkorwo hihi onokorwo ndũkiuma wĩ wika okorwo muma na andũ angĩ rĩ. Nĩ andũ you trust atĩ nĩ moĩ handũ hega. Yes. Kana kũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, kũndũ kũu, I know this place, I know that place, I know that place. Yes. Eh. No ti mutumia akwirage ndona yandikitwo ACK. Eh. Eh. Ni kuu ndingĩkoma niĩ. Ũkamũria nĩ ũndũ wa kĩ? Tũgwĩkoma kũ kũngĩ rĩu no kũu no kuo ndona niĩ. Nona ũrĩa tũthiũrũrũkĩte gũkũ. Ĩĩ kaba tũinũke. Ĩĩ. Tũinũke na nona nĩ thaa 5 cia ũtukũ na niĩ ndĩ mũrĩu itangĩkĩhota gũtwarithia ngari ĩyo rĩu. Niĩ ndĩ wa Gathoreki ndingĩkoma kwa ACK niĩ. Ona akĩrĩ thoni mũno atĩ akorwo mũrathiĩ Naikuru atĩ wakinya Naivasha nĩrĩo ũroria gwa gũkoma. Na nĩ ũkũmenya nginya mũkiuma gũkũ no mũrĩrara. Okorwo nĩ mũrĩrara rĩ, mũndũ nĩekaga kĩndũ gĩtagwo mathabu make tene. Yes. Na hihi ũkorangĩrĩria even before. Nĩ tondũ ona thabarĩ ĩyo ndĩnagĩkũnyita mũthenya ũcio. Nĩ ũrakĩbangĩte. Ta rĩu ingĩmenya ndĩrathiĩ kũndũ ta Gĩthumo. Yes. I know there are people that I can ask. Yes. Gĩthumo rĩ. Gĩthumo rĩ, ngoma mũndũ agĩkoma kũ? Nĩ hahega. Handũ hatarĩ inegene. Handũ hatarĩ na hũũ. Yes. Ũgagĩtarĩrio nĩ arĩa mekaga atĩa? Makoragwo kũu kana Moi. Yes, ta Moi. Ta andũ ta Amos wa Banta. Yes. They were very well traveled. Na Kinyanjui. Na andũ maturaverĩte mabũrũri maya. They will tell you. Yes. No ti ũtuĩke atĩ ũrathiĩ kũrũrio mũtumia ũtukũ. Atĩ mũkĩũranagia mũgathiĩ mũkũrĩa habari yako mũkona rooms. Kana mũgeithagie soja. We soja ni aje? Poa. Mko sawa eh? Watu wanararanga huku ama kuko namna gani? Ingia hapo kwa reception uulize. Oh, kuna reception? Mtu anapitia pande gani? Ndio hiyo hapo, ndio ule msichana amekaa hapo. Wakora toro. Akometio. Iyo mũramũkĩria. Ũkamũria kama kuko na rooms. Gũtagĩũkaga andũ kũu. Yes. Tiũkaga andũ. For one reason or the other. Yes. Rĩu no nginya ũgakoragwo wĩ because it is your wife. O nĩ onawe nĩ ũmũvariũĩte, nĩ ũmũhete value. Yes, nĩ wamũtwara handũ. Ti kũhithũkĩra. Ti kũhithũkĩra. Ti kũmwĩragia atĩ kana akũragia rĩu tũgũcoka twĩke atĩ ũkamwĩra gũkũ nokuo tũkuoya nyũmba. Reke tũkome gũkũ tondũ no gũkoma tu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke tũnyue gũkũ ona nyama tũkũrĩa o haha ĩ. Tũkome rũcinĩ tũroke gũthiĩ. Mũgatuĩkanĩria kĩoro. Mũgĩthiĩ toro. Ekuona mũndũ wa wana mũra no amũkua very cheap. Amũkua very cheap. Yes. Nĩendaga ũkamũharĩria ũkeharĩria wega. Na gũtiramakania nĩ nyũmba ya mbeca cigana. Tondũ nyũmba ikĩrĩ kuo by the way. Yes. Thikũ ici irakwo igakwo nginya kũndũ mĩciĩ-inĩ nginya ũkamaka. Ũgakoraga kũndũ kũu kũndũ very clean. Yes. Yes, nĩ mũndũ anyitire kamũciĩ gake itũra fulani. Agĩgatua guest house. Agĩgatua ka guest house. Kega mũno. Yes. Classic and classy. Handũ hega. Twĩ kuo. Yes. No ti ũtuĩke atĩ rĩu ningĩ mwakinya atĩ nĩ ũrambĩrĩria kũhũrĩra andũ ũkauga ona he mũkawa kũingĩrĩte wĩtagwo na ai kũu ndona ai kũu ndona ta gũtarĩ andũ. Ũhũragĩra wa my sister ũtukũ. Ũtukũ kũmũria thaa 7. We ng'unda wĩ toro. Ndĩna gũkũ na Ikuru ĩ ngũragia atĩrĩrĩ gũkũ nĩ ha mũndũ angĩigĩrĩra wega na mama. Na ndĩraiga mama mũndũ angĩigĩrĩra wega. Ũndũ na nĩ wamenyete wiki ta 2 nĩ mũgathiĩ ũthoni na mũkĩrĩkanĩra mũtigacoka tondũ mũramenya mothoni thikũ ici thaa iria marĩkaga. Exactly. Mũkĩrĩkanĩra tũtikahũra barabara tũcoke. Nĩ egũkũnyarara mũno. Akoretwo ũtoĩ kũndũ. Okoĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Wamũraria handũ arara akĩigua ngita. Ngita tũrahũrĩrwo matũ-inĩ. Tũrahũrĩrwo matũ-inĩ. Safi basi bita. Bashiko aka John DiMathio, rwimbo rwĩtagwo Nduka ya Thayo is one of my favorite songs. Oh yes. Ngoma naipenda sana. Ũthiũrũrũkĩte nduka magana. Ũti handũ ũrĩa ũrathiĩ na ĩmwe ũkauga ũnyenderie thayũ kanuthu. Nyenderia thayũ gakua ta nyone kana nĩkĩo kũrehe cĩnji gwakwa. Okorwo ũmũthĩ tu mũira nyonete mbeca rũciũ rĩ. Njũke ngũre kiro 4. Gũtirĩ. Acha. Yeah. Is problems I'm with telling you, yes, you have to. And let me tell you, the beauty ya thĩ ĩno rĩ, na ndigũkũhitha rĩ, handũ mũini aigaga akaiga atĩ the best things in life are free. Yes. But Ti freedom ĩyo hihi ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgwĩciria ũhoro wayo. Aca. No the best things in life are free. Kĩndũ ta tuge okorwo nĩ kĩndũ ta rĩera, you know, you don't pay anything. But there is still a cost because you have to breathe. Yes. Tondũ rĩngĩ twaria ũhoro wa thogora, kwĩ mũndũ wonaga thogora tarĩ o mbia. Aca. Nĩ kũrĩ thogora tugaga wa hinya ũrĩa wahũthĩka. Ĩĩ, atĩ nĩ ta ũrĩa ingĩkũhe mbũri na ngũhe mbũri free of charge, ngwĩra mũthuri, ĩno ngoima Ĩno nĩ yaku. Nĩ yaku. Wanyita? Yes. Njoke ngwĩre rĩu, ĩka atĩa, oya kĩ. Oya ngoima. Ũngĩtuĩka atĩ biũ biũ ndũikaraga hau ndĩrĩ, na ithuĩ tũnginya ũmenye ũrĩa ĩrĩka atĩa. Ĩrĩkinya gwakwa. No na yarĩkia gũkinya gwaku, ũngĩikara thĩ rĩ, nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ ũmĩhaicirie matatũ, kana nĩ ũmĩkuire na ngari yaku, kana nĩ ũrĩhire mũndũ wa nduthi agũkuĩre. Koguo still ĩna cost. No nĩ wĩrirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũheo. Ona Hairwo. ũrĩraga andũ ũkamera rĩu atĩ ngoima ĩno nĩ gwĩka atĩa? Ndĩraheirwo nĩ Mansaimo. Ndĩraheirwo nĩ Mansaimo. No there is still a cost. Even in those free things, there is still a cost. Hatirĩ haga, by the way. Na it comes also with peace. Thayũ. Ah, kwanja thayũ nĩ costly, mũthuri. Mũno. Uu, thayũ nĩ costly, tondũ thayũ rĩ, andũ arĩa mendete thayũ rĩ, ona rĩngĩ makĩbinda gũkũhana ta marwara. Tondũ Mangĩwaga. Mũndũ ũcio nĩ endete thayũ, na ũgakinya handũ ũgatuĩka atĩ nĩ mwahĩtania na mũndũ ũcio, ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu angĩkwĩra. Ndangĩkũgita. Ndangĩtuĩka atĩ nĩ egũkuorota na kĩara. Mũndũ ũcio rĩu no agũkirĩire, na kũu thĩinĩ akambĩrĩria rĩu kungunyana, kũrĩana, ena mathũgũta maingĩ mũno na kũu thĩinĩ, but he has to keep quiet. That's the cost he's paying. Ĩĩ, no nginya arĩhe, hena thogora ararĩha na thayũ nginya gwaku. Nginya gwaku wĩ goro. Ĩĩ, wĩ goro. Tondũ ũreciria nĩ andũ aigana macontemplataga kwamba gũthiĩ. Ambe eherere. Ambe eherere. Reke nyambe ndĩmweherere kidogo. Nyambe thiĩ ngamathire thayũ. Ta imagine ũkomeire mũgamba, guo worĩrĩ mũgamba. Wanyita? Nake mũico ũrĩa ũngĩ, mũtiraranĩria. Mũmũrĩkanĩte tu na mathutha ũguo mũkorotana. Arorete mwana ũrĩa na arorete mwana na wĩnyitĩrĩire mũgamba. Ĩĩ, nĩgetha ndũkagwe. Nĩgetha ndũkĩenda andũ mũngĩhutania. Na you don't want to fight. Ndũrenda kwaria. Wethikĩrĩria gũkũ ũguo matũraigua ta kwĩna kĩndũ kĩhiũ kĩraumĩra kuo. Wehutia mũtwe haha ruo toti ũkaigua ta he hahiũ. You are paying. You are paying. Nĩ thogora. Ndũkanathake na kĩndũ kĩu gĩtagwo thayũ, especially hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe hena andũ angĩ. Ta rĩu nyina ngarĩ angĩthiĩ na ciana ciake, tuge atĩ mathiĩ rĩngĩ na kũu kwao, holiday, ũcoke ũtuĩke atĩ nĩwe watigwo nyũmba ĩyo wĩ wika, wĩna kĩhoto tu gĩa gwĩkĩra maĩ kĩraĩ. Mararu. Mĩaka yaku nĩ ya mararu. Mararu. Ti mahiũ. Na ti mahehu. Macio. Ũrute nguo ciaku ciothe, ũtonye hau. Ũikare thĩ. Ũikare thĩ. Nĩwanyita? Wĩke atĩa? Ũhorere. Ũhorere. Ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wetereire ũkuma naguo gwĩka atĩa? Ũkũgia. Ũgũkũgia. No me kũu. Ndũngĩka ũguo. Karĩ gwĩka ũguo no ũtangĩgĩciria, ũrangĩmenya no marĩ gũthagũtha mũrango. Metane. Makwĩre ngaci nĩ yathira. Ĩkoraga nĩ maigua tokeni nĩ yarĩra. Na nĩ wakorwo waingĩra kĩrainĩ kĩu. Na gũthiaga kĩrainĩ kĩu atĩ tondũ wĩna thayũ, atĩ ũhorerie. Ona ũikare thĩ wĩnyitanĩire ũhingĩte maitho. No let me tell you, kaingĩ na kaingĩ thogora ũrĩa tũrĩhaga nĩ ũndũ wa thayũ, na nĩ mĩena yerĩ, ta rĩu thogora ũrĩa nyina wa Ngarĩ arĩhĩte tu agĩetha thayũ nĩ ũndũ waku, nĩ mũnene ona ndũngĩhota gũ quantify. Ona ko ũra quantify ũkĩmbia, ĩkĩ mbeca, ndiũĩ cingĩkorwo ihana atĩa. Ona thayũ ũrĩa kana thogora ũrĩa ũthiĩte nigetha mũciĩ ũcio rĩngĩ ũrũgame, kana Saimo mũciĩ wake ũrũgame. I'm telling you, ũngĩtuĩka atĩ nĩ waigua kĩmbia, is a lot. He has a lot of money. Is a lot of money. Mbeca itangĩgweteka. Na nĩkĩo ũraigua ndũngĩthiĩ kũgũra. Aca, ona ũngĩũrũra nduka ĩrĩkũ, ndũrĩ handũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wawona kana ũtuĩke atĩ nĩ mwacemania naguo. Nĩ tondũ you have to pay. Na ndũrĩhagwo na mbia. Aca. Ndũrĩhagwo na thendi. Aca. It has to now to come from you. Ĩkorwo ĩ decision na andũ nĩ ma no iguaga mũndũ aiga niĩ ndoigire ngire ngetha nĩ ũndũ wa thayũ. Gũkira kũu nĩkuo thogora. Yes, ũrĩa ũrarĩha nĩgetha thayũ woneke. Ĩni. Ũkonaga mũtumia aku ti itherũ nĩ endire mbeca ta hiti ĩkĩenda mũhu. Akĩgũkũra ũguo ayagũra akuona tu nĩ ũramenya gũtirĩ na kĩna. Endire mbeca ta hiti ĩkĩenda mũhu. Egũra mwana ũyũ nĩ mwana, ndakwĩrĩte mwana ndarĩ na kĩratũ, egũra nĩ ndĩrenda nguona. Kana gathuri gaku gakĩenda njohi gũkĩra kĩ? Thayũ. Ĩtiguo? Yes. But you are there. You have to sacrifice. You have to keep quiet. You have to watch. You have to pray and to eat. Ũhoe tu ũkĩte mwathani we a intervene. That's the price that you are paying. And sometimes it's too much. Na he hĩndĩ hakinya ũkaiga ĩhĩ, hakuna kitu kama hiyo. Wanoga nĩ kũũrĩhĩra. Silipi tena. Na wakinya mũico Waikia moko. Ũkauga kuma ndereba. Kuma makaga. Tũkaiguaga ũrakuĩrĩire rũĩ-inĩ. Waingĩririe ngari rũĩ. Ũthiĩte na marora na handũ hau ũrĩa haikarĩte kũrarigire atĩ ũrathire rũĩ atĩ. Nĩ kũrĩ gũkinya mũico wa thogora. Don't pay anymore. Akĩroka iga, arĩ gani? Silipi tena. Silipi. Yes. I'm buying. I ain't paying anymore. And then you throw yourself into the river. Yes, you die. Or you drink concoctions. Yes. Yeah. You die. Yes. Then you start saying here. Nginya Piriton ĩrĩkũrage. No. Piriton. Njigua atĩ ũngĩ overdose nĩ njũru mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũraga. Nginya wendo ũngĩ overdose wendo. Unaenda. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũraga. Icio overdose anga nĩ yathirire. Ũngĩ overdose nginya wendo unaenda. Unaenda. Yes. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra. Ndũiguaga too much of something. It's poison. I'm telling you. Asafi basi mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũgeni. Amũkĩra igongona arĩa ngoro yakwa na mbere tũkũgwĩta rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Anastasia Karanja, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai mũthemba mwega, mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo Kata, tũkĩhũmũka. Oh yes, the very very first day of October. Of October. Sisi tuna hope wewe uko gangari. Yes. Nginya hau uguo mathaa makinya mani maria mundu atukuraga ngima agacoka akoria ati no heo maĩ thiĩ ngakome. Kana warĩkia kũrĩa ũguo ũkauga waigua gatoro kambĩrĩria gũgũcema chema. Yes. Yes. No kege nĩwethambĩte Monday. Ndũgũtinda. Atĩ ndethambire Sunday ndiratinda ngĩthamba nĩ heo maĩ ndĩhure njegeke. Toro nĩ ũkũra. Atĩ wethamba toro nĩ ũkũra. Ũgĩkĩũra. Yes. Especially kwanja kũrĩa gũkoragwo na babu cia nja. Ai, bahati mathaa ningĩ ma ũngĩingĩra babu thaa ici atĩ nĩ ũndũ wakinya. Atĩ ũtuĩke nĩ wakĩrĩa. Nĩ kwĩrihũra ndihũ. Yes. Ũkehutahutia njegeke na kanyamũ. Na maĩ me njagi-inĩ. Gatambaya. Nĩnengererio njagi ĩrĩa yakwa ya gwĩthambĩra. Ũrarikio ta rĩrĩa andũ a Kĩnyothi marikagia gatambaya ga kũhura nderu. Ĩni, karikia hau. Wakũnja. Wakũnja ũkaiywo ũguo. Karihũra gũkũ ũguo na gũkũ ũguo. Na wangĩũria nyina wa Ngai, ta nungĩra igue kaheno ndũ. Akwĩra wĩ sawa. Akwĩra wĩ sawa. Ũgathiĩ toro. Ũka ũkĩmũria rĩu magũrũ nĩ ngũgĩtinda ngĩthamba na ndirĩ ndĩraruta iratũ. Na ndatinda na thogithi. Aka we nawe wĩthambe, ndũrĩkĩnunga magũrũ. Ũka ũkanyita ningĩ ũkĩrĩa kanyamũ karĩa. Gatambaya. Ũkarikia hau. Oko. Nĩ ũka ũgakarikia hau. Ũkahura magũrũ wega. Wacoka rĩu ũkanengererio taritari. Yes. Ũgathiĩ ũhingĩte maitho ũguo tondũ Ndũrenda toro ume. Ndũrenda toro ũre. Na nĩ ũndũ watukũra ngima wega. Yes. Kuma no gũkoma. Tiga maũndũ maingĩ. Ũigue mũndũ mũkĩaria nake akwĩra atĩ ndĩramũthikĩrĩirie hau ĩ. Niĩ ona ngorire ũtukũ kĩndũ 8 redio ĩkĩaria. Ngorire redio ĩkĩaria. O ũrĩa ndĩreigĩrĩire noguo ngũkomete. Ndinacoka kwĩigua. Ndinagerũra. Yes. Yes. Ũcio ũgĩtinda ũkĩmũria atĩ kana nĩ a rezambire kana ndanezamba. Aca. Aca. Na mahinda ma riũa ũrĩa rĩrara rĩrĩ rĩa mbura, nĩ rĩiganu ũigĩrwo maĩ hau nja na kĩraĩ kĩrĩa gĩa chuma. Mahiũhe wega na thaa inya woka ũkore no mahiũ. Mũkore marĩ o sawa. Yes. Bado yako moto. Na yeye ni kuogelea. Sasa unaenda kufanya nini? Unalala. Unaenda kulala. Yes, na twikiragwo maundu maingi na no wega korwo no kuhoteke. Utigaikare maica ta athungu, tondu athungu, they don't love, they don't like taking showers. Ah, they are very poor in that. There was even another guy who told me that when he went to America, he got a lady friend who also became her girlfriend, but they'd had to part ways. Nikoraga. No, the guy never, the guy never wanted water. He was the type that could go for 3 days without taking a shower. Yeah, and for a lady, it is serious. Yeah, serious business. Yeah. Rĩu mũndũ ũcio aikara thikũ 3 atenyuĩte kĩũĩ rĩ, rĩu ũkuona Yes, nĩ ka problem. Ũguo mũndũ ũratheka na hau nĩ she can relate. Mũndũ aikarĩte thikũ 3 atethambĩte. Of course. Na kaingĩ mũndũ ethamba rũcinĩ, angĩkorwo, especially mũthenya, angĩkorwo ndarathiĩ kũndũ, agethamba mũthenya na agethamba hwainĩ, ningĩ agĩkoma. By the way, let me tell you, you'll find that there are ladies, by the way, even women, who take shower three times. Yes, per day, so many of them. Ĩ, maita 3. Ĩ, agethamba rũcinĩ. Okĩra. Ĩ, okĩra. Akaumagara here and there. Agacoka mũciĩ rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa 9, tokorwo nĩ mwana biacara. Agethamba rĩngĩ. Rĩu ningĩ hwaĩ-inĩ rĩ, agĩthiĩ toro, agĩthiĩ toro, agethamba rĩngĩ. Akaingĩra maĩ-inĩ. Yes, na ethamba na mahehu. Cio nĩ senior. Akwĩra we ndangĩthamba na maĩ mahiũ. Aca. Kwĩ andũ moĩ atĩ na kwanja ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩ, "Mimi siwezi." Ĩ, maji baridi. Siwezi oga. Ah, maji moto. Siwezi ogea maji moto. Ĩ. Na agakwĩra no akambia kũrĩ principles ciake, agakwĩra ona ndagĩtarĩ nĩ maugaga. Ĩ, watu gwĩthamba, wĩthambe angĩkorwo nĩ kwenda kũnogoka wega. Okorwo nĩ kwenda kũnogoka wega. Wĩthambe na maĩ mahehu. Yes. But there are those ages, because like your age now. No, ai rĩu no ũkorwo Cold water ũkorwo now. na nyina wa ngarĩ ĩrĩ. Akũnyitagĩre. Ũkome gatagatĩ. Wĩthambĩte na maĩ mahehu. Wethamba na maĩ mahehu rĩ, nyina wa ngarĩ ũmwe akome thĩ, wĩkĩrwo gatagatĩ, nyina wa ngarĩ ũcio ũngĩ akome igũrũ. Wanyitirie rugarĩ. Nĩgetha ũnyite ũrugarĩ. Ingĩingĩra babu na maĩ mau, niĩ wakorirwo na ambulance hau nja. Waguire ikoge. Ĩkũigua. Nguire icecaga ndĩja. Cigũra wagamba ibabu. Ai rĩ, igũkoga ikũmenya gathee rĩ. Kau he kĩndũ kĩũndũ kĩũru gĩathiĩ na mbere. No coke anyitwo nĩ pneumonia njũru. Ndoka haha ndingĩaria. Ũke hau ndũngĩaria na ũhoro wa pneumonia ya drip. Ĩ, ũroka kũ? Ũtarĩ na drip. Nĩ hospital. Eri ũtakundagio ndawa, ndawa cigũthagwo direct mĩkiha-inĩ. Tondũ nginya gũtirĩ atĩ ndũngĩkunda. Kana wakunda nĩ gũtahĩka ũratahĩka. Acha, igũthagwo direct mĩkiha-inĩ, okorwo ndũramĩakĩra gĩtũmaga mũndũ ekĩrwo drip rĩ. Ũngĩnyuithio na kanua rĩ, no nginya nyongo ĩrĩ ita process yothe ya gũthĩa. Nĩ nene. Nĩwona nĩ ũgũcererwo na nĩ ũgũkua. Mũndũ nĩkĩ agũthagwo drip? Ĩgathiĩ thiĩte direct thakame-inĩ. Ah, drip ĩthiaga direct kwa blood. Ĩgathiĩ ĩkĩhũrana na pneumonia yaku. Rĩu ũgagĩcoka wĩ sawa. Rĩu there are those people and they are funny, by the way, ona okorwo mũndũ no makwĩre. Ĩ, nĩ ũkũigua igua atĩrĩ, ithaa ngarĩ mandĩ nĩ magũrũ na moko akaingĩra ũrĩrĩ. Yes, na nĩ twamenyeririe ũguo, niĩ tũtiũranagia kĩndũ. Ũtiũranagia kĩndũ. Eka video ndĩronete mũtumia mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ akĩũria atĩ, "Nĩ ũrethamba ũmũthĩ?" Akauga, "Ũmũthĩ ndirethamba," nake akauga, "Na niĩ ndikaigua ũkĩhutia." Ndĩkaa nĩ ũkonete. Ndikonete. Ĩcia nĩ andũ aya metagwo ma content They were creator. Content creators. Yeah, you just put voice there and it becomes very touching. Yes, rĩu nĩkũigua ndakwĩra, sometimes you'll find that ona ũguo rĩu ũraigua ngiuga atĩ nĩ kũrĩ andũ na mwĩthambĩre, they are okay. Distance. Ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndethambaga tondũ ethamba toro nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũraga. Nĩ ũraga. And so many people are like that. Toro nĩ ũraga basically, ona kana wĩthambe na maĩ mahiũ rĩ. Kana nĩ Wethamba maĩ tondũ ũguo. nĩ wamenya ona wakĩthamba na maĩ mahiũ, ihinda rĩrĩ rĩa kuma rĩa kwĩhura rĩ, Nĩ ũhehaga. ndũragĩitĩkĩrwo nĩ maĩ Toro macio nĩ mahiũ. ũthiaga. Ĩ, toro nĩ Nĩ ũthiaga. ũkũra. Ona ũngĩkorwo wĩna maĩ mahiũ, ũrethamba na maĩ mahiũ rĩ, ũikare thĩ babu, ndũngĩona toro still. Aca. Ĩ, ndũngĩona toro. So it becomes something that no nginya ũgakorwo na mũbango mwega, tondũ rĩu handũ hangĩkorwo atĩ ũtuĩke atĩ ndethamba, ingĩthamba thaa 2, nyonaga toro thaa 7 rĩ, the easier thing nĩ nyina wa mbũrũ angirĩrĩrie. Yes, we kamũnungo tu menye ũrĩa wĩ mũndũ wake. Ĩ, nĩ arĩhuraga gũkũ ũguo na kũrĩa kũngĩ kwetha kũngĩkĩnunga. Ah, akĩhura. And then Arĩ kũigagĩra maĩ na njagi, maĩ mahiũ. Ĩni. Aye, na nĩ gũcamũkia maĩ na njagi ĩmwe ona kahinda karĩa gatũmaga Ona karĩa kaua nĩ gekũnyihia. Gagũgĩikio kahiũhie. Waikia kanyamũ hau. Kahũra gũkũ ũguo, kahũra gũkũ na ngĩrute gũgĩkwenja gũkũ ũguo njegeke, tondũ no amenya ndakwĩrire ona kĩhwaiti kĩu wonaga rĩ, ĩ kĩhwaiti kĩu wonaga nĩ excretion ya bacterias. Yeah, that's why there is white. That, the, it is the Yeah, The wrong call. The excretion of bacteria. So no nginya na rĩu mũndũ nĩ akĩmenyeria mũndũ wake, ona hĩndĩ ti mũtheru ũguo. Aca. Aca, andũ arĩa wonaga meniũraga kwĩniũra na mehũraga kĩũĩ wega rĩ, andũ airũ rĩ, na tene gĩkũngũ ndakwĩria ona ndethambaga. Aca. Tene gĩkũngũ ona ndoĩ ũhoro wa maĩ. Aca. Tũraga ũguo agondereire ũguo mũno ũguo akarigagwo thĩna nĩkĩ. Na njũĩ ciarĩ kũrĩa Ciarĩ ikaraga. nyingĩ mũno, no ndamenyaga bata wa maĩ na gwĩthamba nĩkĩ. Ahũthagĩra njũĩ na kĩnake. Nĩ nĩ kĩrĩa mekire Tondũ matia nginya kũrĩma matiarĩmaga. Njiguaga atĩ kĩrĩa mathiĩ hĩndĩ atĩ mathire kũhe ng'ombe maĩ, mathiĩ kũhe ng'ombe maĩ mena mũka rĩ, makĩambia bunjo tarĩ kũrũa, makĩnyitana, makĩgwa maĩ-inĩ, mbara ĩgĩthirĩra hau. Nĩ ũrĩa maiguire wega. Kũnogoka. Nĩrĩa marokire mbara, mbara yathirĩire Agĩkũyũ tene ndetha arũkagia rũa kauma. Ah, asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ.